Ahori biacara a wendia wa makara kaunti-inĩ ya Kitui nĩ makaĩte kũrũmĩrĩra wongerereku wa thogora wa gũkuĩrwo makara macio, makiuga nĩ ũcũngĩrĩirie kũhotoma kwa biacara ciao, kuona noho memathagĩra ũboco wao wa mũthenya. Wakati makaa hapo zamani haikuwa imefungwa, tulikuwa tunaendea na lori na tulikuwa tunapata kitu tukiuza ngunia moja tulikuwa tunapata faida ya kila ngunia 150, na sasa hii tangu makaa ifungwe tunapata tunapata kwa kila ngunia 50. Tulikuwa tunapepewa makaa kabla mbani kuche, tulikuwa tunapepewa ngunia moja na 150. Saa hii mama yeye ametutetea akasema tupepe makaa, tutaulizwa na tusitumie pickup, tusitumie lori, tutumie Probox ama mota ama. Edia Cioreu nĩ moretie Gavana Charity Ngilu amateithĩrĩrie harĩ kũmahe marũa ma mwanya ma kũmetĩkĩria gũkua makara macio makĩhũthĩra lori, na oho amateithĩrĩrie harĩ kũgũithia thogora wa ũkui nĩguo onao magunĩke harĩ kũgacĩrithia biacara ciao. Hatutafutie lori tuweze kupata faida kama 100 kwa kila ngunia, tuendelee na maisha, kusomesha watoto na kulipa manyumba. We have about 200,000 lorries that get out of this county every month. Every month getting out of this, carrying charcoal. And this is obviously what is causing us to have deforestation in the county. You can see we had little rains, and because we have no trees, we have no food. So we either have got to choose, do we continue burning charcoal or do we now stop it so that we can save ourselves? Kuhana ũguo mũrũgamĩrĩri mũnene ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ yo John Makau nĩ atetĩrithĩtie kuga mũkana ũcio ndũgũkorwo ũkĩhingĩrĩria mũingĩ kũhũthĩra makara ona kana wendia wamo. Makau augĩte mũkana ũcio ũrutĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra mĩtitũ nĩ yathaĩtĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũgitĩra mĩtitũ hamwe na marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.